Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete ya Inoro Rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ, ngakũnyita ũgeni, na thĩinĩ wa ndagĩka 30 ciũkĩte tũkorwo tũrũgamĩrĩirwo nĩ University ya Zetech, Zetech University, tũkĩrora ũhoro wa kothi o ũndũ ũmwe na mathomo ma university. Thĩinĩ wa studio tũrĩ gĩtĩo kĩnene mũno tũkĩamũkĩra Vice Chancellor wa cukuru ũyũ wa university. Ũyũ nĩwe ũĩ ũrĩa kũndũ kũu guothe gũkoragwo kũhana. Nĩ egũtwĩra maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa cukuru ĩyo na nĩkĩ kĩngĩtũma ende ũkorwo we wĩ mũciari ũgĩtwara mwana waku kũu, kana we wĩ mwana ũgĩthiĩ gũthomera kũu, kana wĩ mũrutwo ũkĩenda gũtuĩka mũrutwo kũu, nĩ maũndũ marĩkũ mekĩkaga, na egũtũcorera mbica ya university ĩyo wega. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni, andũ a Gatũndũ North, gaka nĩ kanyu gwĩciarĩra. Reke ndĩmwamũkĩre tondũ nĩ rita rĩake rĩa mbere niĩ gũkorwo nake gũkũ thĩinĩ wa studio, makĩria kũrĩa kũrĩtagwo Mũkũrwe-inĩ. Mũkũrwe nĩ Mũkũrwe kana Mũkũrwe-inĩ? Mũkũrwe. Mũkũrwe. Ũhana atĩa? Ndĩ mwega mũno. Na niĩ njiarĩtwo Mũkũrwe no njikaraga Kikuyu. Gwakwa nĩ Mũgũga, koguo niĩ ndĩ wa mĩciĩ igana. Ĩrĩ. Na nĩ njikaraga Rũirũ, koguo ndĩ mũciĩ wa gaigana wa Wa gatatũ. gatatũ. Ũguo nĩguo andũ a Gĩkũyũ moigaga, gũtirĩ handũ mũndũ athiaga na ndathondeke mũciĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Professor, ta tũhe marĩtwa maku mothe wega ĩ, nĩgetha tũmagwete ũrĩa magĩrĩire. Njĩtagwo Njenga wa Mũnene. Njenga wa Mũnene. Ĩĩ. Na nithuĩ tũgũ prefix ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ rĩtwa professor rĩtioyagwo oro ũguo itherũ, nĩ gũthomerwo rĩthomagĩrwo. Koguo reke twĩkĩre tũgwĩte Professor Njenga. Professor Njenga wa Mũnene. Karibu sana. Asante. Professor Njenga, Zetech kũhana atĩa? Zetech nĩ kwega mũno. Campus citũ inya nĩ njega. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ tũkoragwo na campus inya. Twĩ na campus Pioneer Building, ĩtagwo the CBD campus. Gũkũ Nairobi thĩinĩ? Nairobi City campus. Next, harĩa bomb blast yarĩ rĩ, just next nĩho tũrĩ na campus itũ, fully accredited by the Commission for University Education. Koguo kũu no degree no ũherwo kuo, no wĩke diploma, no wĩke certificate. Ĩyo nĩyo campus ĩrĩa yendagwo mũno nĩ andũ arĩa marutaga mawĩra Nairobi. Nĩgetha ũgateng'era hau warĩkia ũgateng'era hwaĩ-inĩ rĩ. Ũgathoma, ũgacoka ũkoya mbathi, ũgeka atĩa? Ũkainũka. Ũkainũka. Campus ĩyo ĩngĩ ĩkoragwo Ruiru, what you call the Thika Road campus. Nĩ andũ nĩ mũmĩũĩ mũno. The Thika Road campus nĩyo yũĩo nĩ andũ aingĩ, na ĩkoragwo Ruiru, very close to Rainbow Hotel. Actually, rũgiri rwitũ na Rainbow Hotel nĩ tũnyitanĩte. Koguo harĩa Rainbow Resort ĩrĩ, hau nĩho Zetech ĩrĩ, kana Zetech nĩyo ĩ ũthiũ-inĩ, nayo Rainbow ĩna thutha. Ĩĩ, nĩ ndona. Nĩ wamĩona? Ĩĩ. Ĩyo nĩyo twĩtaga Thika Road campus. Koguo ingĩre ngĩti no ingĩre ngĩti ũriganĩtie na Zetech na Rainbow, na ĩrĩa ĩngĩ harĩa mbere hanini. Ĩyo ũtanakinya rĩingĩro rĩa Rainbow, hau thutha hanini. Next to the Rubis petrol station. Rubis tũnyitanĩte nao. Hau nĩho campus ya Thika Road campus ĩrĩ. Campus ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Mangu Technology Park. Mangu Technology Park. Harĩa kũrigania na Mangu High. Kũrigania na Mangu High. Na tũramĩta ũguo nĩkĩ? Wĩteithie mwena ũyũ. Wĩteithie. Opposite. Ah, okay. Hau footbridge ĩturumĩte, ĩturumĩte mũgũnda witũ. Ĩyo nĩyo ĩtagwo Mangu Zetech University Mangu Technology Park, tondũ emphasis itũ nene mũno nĩ technology. Akĩo gĩtagwo tech? Tech. Z? Zetech. Oh, tech. Zenith Technologies. Ah, okay. Utmost Technologies. Campus ĩyo ĩngĩ nĩ ĩrĩa ĩtonagwo, ĩtagwo Digital School, Zetech Digital School, ZDS. Ĩyo ĩkoragwo kũ? Ĩkoragwo mtandao-inĩ. Koguo to nginya njũke Rĩu to Pioneer Building? To nginya ũke Pioneer. To nginya thiĩ Ruiru To campus? nginya ũthiĩ Ruiru. To nginya thiĩ ĩrĩa CBD. To nginya thiĩ Mangu? To nginya ũthiĩ Mangu. Ũngĩ log in on our website, www.zetech.ac.ke, ũgugu nĩ ũkuona Zetech Digital School. Na tũthomithagia, twĩna andũ marastudy me US, nĩ kũrĩ andũ marastudy me Middle East, kũrĩ andũ marastudy me Sudan, kũrĩ andũ marastudy in other parts of the country, no matiũkaga ku, matiũkaga physically, mathomagĩra mtandao-inĩ. Ona kũ graduate? Ona kũ graduate no na 2020 nĩ twekire complete graduation na yarĩ online, matiokire. Haija. But everybody graduated. Ithuĩ, by the way, tũtiacereirwo atĩ COVID yahingire university. Aca. Ah, ah. Twathire na mbere gũthomithia. Tondũ ũguo nĩguo our children, our students nĩ enabled gũthoma online totally o kũrĩa guothe marĩ. Right? They can access our library facilities, which are very good, online, and therefore ũngĩenda gũthoma Zetech University, to nginya ũke physically. You can simply apply, ũtuĩke registered, ũgathoma, mũka interact na arimũ, ũgekithio kĩgerio, na kĩgerio kĩa university gĩtiyagwo ona ũngĩkorwo wĩ online, no tũkũmenya nĩ ũraiya. Ĩyo marahũthĩra ChatGTP. Ona mahũthĩra ChatGPT, no tũkũmenya. We have a ability kũmenya kĩgerio kĩiye na kĩgerio gĩke. Ah, very good. Rĩu he kĩndũ kĩngĩ ndegua andũ makĩaria ũhoro wakĩo, innovation. Nĩ ndĩronire ira ngathĩti-inĩ, ndikanĩire kana nĩ aiyo, ndĩronire mwarimũ wa gwaku ũthondekete solar powered ngari ĩrathiĩ na ndikana nĩ solar. How about that one? Rĩu rĩ, nĩ tũrĩ nyamũ twĩtaga innovation hub, Zetech University Innovation Hub. Innovation Hub rĩ, nĩ tuge nĩ ta kĩ, nĩ ta nĩ gĩikaro, gĩikaro andũ arimũ na arutani na arutwo na andũ moimĩte na nja mokaga magaikara thĩ, magacenjania meciria ma ũthundũri, ũthundũri wa maũndũ. Rĩu mwarimũ ũyũ athundũrĩte ngari ĩngĩhũthĩra solar na ĩhũthĩre lithium batteries, betiri ici mũteaga, ta rĩu yarĩkia wĩra, handũ ha kũmĩte, makamĩrecycle, ngari ĩyo ĩgekĩrwo betiri ĩyo, nĩ gũchanjwo ĩchanjagwo o ta thimũ. Yachanjwo ta thimũ, ndĩrurumaga, koguo nĩ ĩkũhota gũkua indo na ĩkue andũ na ĩke maũndũ marĩa mangĩ. Na to innovation ĩmwe, innovation iria ciĩkĩtwo thĩinĩ wa hub ĩyo itũ kana gĩtũngano kĩu gitũ gĩa ũthundũri ikoretwo ci nyingĩ mũno. Ta rĩu ciana citũ nĩ iradiscoverire njĩra ya gũthima rĩera kana nĩ fresh. Ndiguo mũramĩta, ndiguo ĩretwo air safi. Air safi. Na air safi nĩ atĩ kũngĩkorwo kwĩ ndogo yoima ĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩho, nĩ ũkwĩrwo rĩera rĩu nĩ rĩathũka, rĩera rĩu nĩ rĩeka atĩa? Nĩ rĩathũka. Real time, na rĩathũka na gĩkĩ na gĩkĩ. Air safi nĩyo ĩrarĩ namba 3 thĩinĩ wa mahĩtahĩtano ma universities, mararĩ kuo hĩndĩ kũracindanagwo ũhoro wa ũthundũri. To ũguo, kũrarĩ na kĩhĩtahĩtano kĩngĩ kĩa Africa, kĩa African Telecommunication Union, ATU, na Zetech ĩrarĩ namba 2 thĩinĩ wa Africa yothe. Kũrarĩ na kĩhĩtahĩtano kĩngĩ kĩrega Geneva, na Zetech University yarĩ namba 2 thĩ ng'ima rĩu ĩyo. Thĩ ng'ima. Na nĩ tũrarĩ Singapore kũcindana, na rĩu nĩ twĩharĩirie gũthiĩ Athens, tondũ ciana citũ nĩ very good, koguo cicompetaga globally, iticindanaga o locally. Ndĩreciria atĩrĩrĩ, mwarimũ, kaĩ hihi mawĩra marĩa twĩciragia me gũkũ thĩ matarĩ gũkũ thĩ, marĩa twĩciragia atĩ gũka kwandĩkwo ta haha nĩguo wĩra, ka kwĩna mawĩra mangĩ makoragwo na kũu tũtarona? Reke ngwĩre ũndũ. Thĩ ũrĩa ĩhiana rĩrĩa waiguire nĩ yatuĩka a global village, atĩ thĩ nĩ yatuĩka gacagi. Thĩ nĩ yatuĩka kĩ? Gacagi. Yatuĩkire gacagi nĩ ũndũ wa rũrenda rũrũ mwĩtaga internet. Rũrenda rũrũ mwĩkaga kĩ? Internet. Internet. Ithuĩ nĩ tũrĩ ciana under Ajira program. Ciana citũ, nĩ kũrĩ kĩrabu twĩtaga Ajira, Ajira club. Na Ajira anjĩrĩirio nĩ President Kenyatta. Uhuru. Uhuru Kenyatta. Na Ajira under the presidential digital program nĩ yatrainire andũ aingĩ mũno ũhoro wa gwĩka maũndũ ma computer na gwetha mawĩra nja. Koguo gwĩ ciana citũ cikoragwo ci students na marutagĩra companies cia US, companies cia Australia, companies cia New Zealand, companies cia UK, companies cia US mawĩra me Zetech. Marĩ o gũkũ? Me gũkũ. Aya. And they are earning their own money. Tondũ nĩ he kĩndũ kĩmwe tũ emphasizaga. Ũndũ ũmwe nĩ tũthomithagia ciana ciothe ũhoro wa IT. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũthomithagia ciana nĩ mandatory, nĩ wonjoria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũthomithagia ciana nĩ ũhoro wa employability. Employability nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ akuona akwandĩke. Koguo ciana citũ nĩ tũcirutaga ũhoro wa ethics, ũhoro wa kũiga mahinda, tũkamaruta ũhoro wa kũdress ũrĩa magĩrĩire, ũhoro wa gũtuĩka honest, Ũhoro wa gũtuĩka customer focused, nĩgetha magĩciria ũhoro wa service mareciria ũrĩa megũtungata andũ arĩa angĩ, ti ũrĩa megũtungatwo. Koguo maũndũ mau tũmekaga nĩgetha mũndũ angĩanjia kambuni yake kana athiĩ kambuni-inĩ oke, ta rĩu gũkorwo nĩ gũkũ nĩ Inooro, ta rĩu we nũ ũgwĩtire rũcinĩ nĩgetha ũkĩre. Ngũkũ yaku nĩ ĩ mũtwe-inĩ waku. Mami nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, ndigũkũhĩka. Ndigũkũhĩkwo nĩ waku. Ndũkahĩkwo nĩ waku. Rĩu nĩ tũrutaga ciana kũhĩkwo nĩ maũndũ makĩ mao. Na twĩkaga ũguo deliberately tondũ nĩ tũĩ gũtirĩ mawĩra mothe, matirĩ gũkũ. Mawĩra ma rũrenda nĩ maingĩ mũno, na mawĩra mau to nginya ũthiĩ rũraya. Ta rĩu globally kwĩna shortage mũno ya andũ arĩa mekaga coding. Coding nĩ ta kĩ? Coding nĩ na ta njĩra rĩrĩ. Hũthũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtoĩ. Ta rĩu nĩgetha twarie ũguo tũraria rĩ, nĩ programmed, nyamũ ĩyo nĩ programmed nĩgetha nĩona kiugo ta kĩrĩa Inoro rũcinĩ rĩ, nĩ coded thĩinĩ wa computer nĩgetha kiume ũguo ũrenda rĩ, na ongorwo nĩ makara marĩa ũrona, marangi marĩa ũrona mothe rĩ, icio ciothe nĩ codes. Icio ciothe nĩ kĩ? Nĩ codes. Koguo rĩrĩa ũrerwo wĩke coding, rĩngĩ ũrerwo thondekera program ĩrĩa ĩngĩnyonia kana mtandao wakwa nĩ ũrathiĩ wega. Koguo toguo rĩngĩ njoyaga ATM ngathiĩ ngaikia bengi, one mbia ikaima. Icio nĩ code. That's a code. Rĩu mawĩra mau ma coding nĩ maingĩ mũno, na globally kwĩna shortage, na koguo mũndũ mwana angĩthoma ũhoro wa coding na arutwo ũhoro wa coding, nĩ kũndũ kũingĩ mũno Ĩyo nĩ marenda mawĩra. mũthomithagia kũrĩa Nĩ Zetech? tũthomithagia. Ĩtĩkaga kahinda kaigana atĩa, na mũndũ endagwo akorwo na grade ĩrĩkũ? Kũdependa, ũngĩka certificate, kwĩna kahinda kayo, ũngĩka diploma kwĩna mahinda mayo, twĩna bachelors kwĩna mahinda mayo, na rĩu nĩ tũra introduce very recently, actually ĩkanjiria September, masters na PhDs ya coding. Ya indo icio ciothe rĩu ciĩgiĩ coding na computer. Haya, he kĩũria kĩngĩ ndĩreyũria. Nĩ mũrĩ namba ya thimũ? Tondũ kwĩ andũ maranjũria atĩrĩrĩ, Njoroge, gĩthomo kĩu nĩkĩo tũkwendaga. Anjũria atĩrĩrĩ, ingĩenda kũhũra namba ya thimũ hũre, tondũ rĩngĩ mwahota kũnjĩra thiĩ mtandao-inĩ, nĩ mũrĩ namba ingĩhũra njarie na njaragie na inyuĩ tondũ nĩ wahutia maũndũ marĩa nyendaga gwĩka? Namba iria wagĩrĩirwo nĩ kũhũra nĩ ici: 71 071 071 9 034 9034 500. 500. Ĩyo ĩngĩ nĩ 706 622 557. Haya, ya mbere nĩ 0719, nĩ tiguo? Yes. Then 034 Yes. 500. Yes. Ĩyo. Ĩĩ. Na ĩyo ĩngĩ wanjĩra 076 0706 Oh, 706, oh, 0706 06 622 557. Reke tũcoke wega, tondũ andũ aya twaragĩria rĩ, amwe mendaga thimũ, wamwĩra thiĩ mtandao-inĩ rĩ, tũramũnogithia. Nĩ kũmũnogia. Koguo 0719 19 034 500. Haya, ĩyo ĩngĩ nĩ 0706 622 557. Haya, tareke ngũrie. Nĩ namba ci raithi. Ĩĩ, nĩ ndacigua. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ingĩkorwo ndĩna ingĩkorwo ndĩraigua ndĩna mũndũ ndĩ mũthundũri no gĩthomo ndiguaga rĩ, mũkũndeithia atĩa? One ũka ũthundũrĩre gwitũ. Nĩ tuge ndĩraigua atĩrĩrĩ, Atĩrĩrĩ, ũthundũri na gĩthomo gĩa kũigua Kĩa gĩa mabuku. Kĩa mabuku rĩ, to nginya itwarane. Nĩkĩ kĩratũma ngwĩre ũguo? Mũndũ ũgwĩtwo Edison rĩ, ũrĩa ũratũma tuone ũtheri ũyũ rĩ, ũrĩa wa discover the light bulb rĩ, aingatirwo thukuru tondũ ndaiguaga gĩthomo. Ti ndaiguaga kĩ? Ndaiguaga gĩthomo. Nĩ ũrona nĩ aingatwo, erwo ndũraigua gĩthomo, inũka. No nyina arĩ mũndũ mũũgĩ mũno, akĩmwĩka nyamũ ĩtagwo homeschooling, akĩmwĩka nyamũ ĩtagwo kĩ? Homeschooling. No ethomithagĩria nyina akĩambĩrĩria gwĩthomithĩria mwana. No mwana ũyũ arĩ very keen ũhoro wa kũgeria maũndũ. Ekire experiment hakuhĩ 10,000 agĩka discover the light bulb. Experiment cigana? 10. Nĩ andũ aigana? Ngiri 10,000. ikũmi. 10,000. Nĩ andũ aigana tũngĩka ũndũ ona maita matatũ tũtanogete? Haya, rĩu ta rĩu ingĩkorwo na kĩndũ kĩu, ta rĩu ndĩraigua nĩ thundũrĩte kĩndũ rĩ, ngũka atĩa? Woka gwitũ rĩ, nĩ tũgũkuonania na andũ arĩa twĩkaga maũndũ merĩ. Wa mbere, tũgagũteithia gũ create prototype. Kana kĩndũ kĩu ũreciria nĩ ũrathondeka rĩ, tũgagũteithia nĩgetha ũthondeke kĩndũ kĩngĩoneka. Kamũhiano. Kamũhiano. Wathondeka kamũhiano kau rĩ, tũgagũtwara stage ĩyo ĩngĩ ya gũtest kana kanyamũ kau ũrathondeka nĩ geka atĩa, no karute wĩra. Twaima hau rĩ, no nginya tũgũteithie nĩgetha kĩndũ kĩu gĩaku, ũmenyo ũcio wĩnaguo rĩ, ũtige kuoywo nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo tũgagũtwara gwĩ KIPI, ũgathiĩ ũkaregister patent yaku nĩgetha ndĩkae gwĩka atĩa, kũiywo. Then we try and connect you with the industry nĩgetha nyamũ ĩyo yaku ĩtuĩke commercialized. Na let me give you an example. Toto Totosai. Totosai nĩ kambuni ĩrathondeka charger, charging cords. O ndĩronire mũndũ wĩ Nyĩrĩ. Ĩ, ekĩrĩ Nyaga. O Kĩrĩnyaga, ĩ, ndĩronire story ĩyo. Totosai. Citizen, ĩ. Story ĩyo rĩ, ti story. Nyamũ ĩyo yothe ĩra incubateirwo Zetech University. Rĩu nĩ kĩganda kĩnene mũno kĩra supply cable cia thitima cable na cia charger. Cia charger bũrũri wothe and out of the country. Na nyamũ ĩyo ĩra incubateirwo kũ? Kwanyu. Zetech University. Ũcio okire rĩu na idea. Okire na idea, tukimũhe, agĩthiĩ hub-inĩ, agĩtry, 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 tũkĩona nyamũ ĩyo no ĩke atĩa, no ĩrute wĩra. Wĩra. So the prototype ĩgateithia, ĩkarutwo kĩndũ kĩega, na yarutwo, I wish nĩ njũkire na that code, ona okorwo nĩ ĩrarĩ in the TV. Na mũndũ angĩenda kũgũra kodi ya Totosai, they are available ona quite a So lot of nĩ mũraigua mwĩ part and parcel ya We are part of that story. Success. Koguo that's the kind of thing we want. Andũ magoka magathundũra kĩndũ, na to nginya ũkorwo wĩ our student. You don't have to be a student in Zetech as long as we Kenyan ona out of the country. We are actually welcoming people, even international, moke mahũthĩre our hub kana gĩtũngano kĩu gĩa ũthundũri, nĩgetha mũndũ akaneana indo ingĩteithia bũrũri. Haya, he kĩndũ kĩngĩ ndĩrerwo ũhoro wa facility iria mũkorwo nacio kũrĩa kwanyu, kũrĩa Zetech. State of the art facility. State of the Ũguo nĩ art kuga atĩa? facilities. Gwitũ ũngĩũka, ta rĩu arimũ matithomiagia indo na gwitũ andũ matihũthagĩra coka. Nĩ hĩtũke nĩ mahinda. Twahĩtũkire mahinda. Tũkoragwo na TV screens ta ici, which are smart TV screens, smart boards, LCD projectors, very modern computer labs. Na nĩ deliberate, no twende mũrutwo ũyũ rĩu maũndũ marĩa marĩ kuo marĩ mega, no rĩu nĩ mahĩtũkĩtwo nĩ kĩ? Nĩ mahinda. Nĩ mahinda. Koguo twendaga mũrutwo witũ agakorwo e current, atĩ athiĩ oka gũkũ gwaku wamũnengera TV screen ta ĩno. Ta rĩu tondũ nĩ tũrĩ digital media. We have degree in digital media. O mũrutwo wa gwitũ ũthomeire digital, ona nderwo kwĩna ũmwe wĩ gũkũ kwanyu. Ĩ, nderwo digital, internship. Internship gũkũ. Oka gũkũ, ndegũtoroira, tondũ icio nĩcio indo iria arutaga wĩra nacio. Nĩ kĩndũ interactĩte nakĩo. Nĩ interactĩte nakĩo. Haya, kĩũria kĩngĩ nĩ ndaigua nginya nĩ mũheanaga nginya sport scholarship. Ta rĩu he mwana ũngĩkorwo ndaiguaga gĩthomo no mathako nĩ amoĩ biũ, kana nĩaiguaga gĩthomo no nĩ talent. How about that one? Twĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ tũheanaga scholarship over 10 million shillings every year. Over 10 million shillings every year. Na tũheaga ciana iria ciumĩte poor backgrounds, but they are talented, they are talented and they come from poor backgrounds. Na tũheanaga nyamũ ĩyo ritually. Nĩ ciana nyingĩ mũno ibenefitĩte, na tondũ ciana icio nĩ iperformaga very well, cioima gwitũ iendaga up with big companies, because a lot of companies have sports teams, and we make them very, very good. Our sports teams are some of the best in this country. Tareke ngũrie, tondũ nĩ njũĩ ũkoretwo ũgĩthomithia na ũhoro wa ũrũgamĩrĩri wa arutwo for the last 30 years and above. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga mũrutwo atuĩke mũkinyanĩru? Mũrutwo atuĩkaga mũkinyanĩru nĩ ũndũ ũmwe wa kwenda kĩrĩa areka. Kwenda kĩrĩa areka nĩ very important. Wa kerĩ, kwĩmenya nĩkĩ arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre. Wa gatatũ nĩ kũmenya agĩrĩirwo nĩ mũrutwo nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ ndathomaga gĩthomo ethomere. Gĩthomo gĩkĩ kĩngĩaga gũtuĩka ũteithio kũrĩ we, Na kĩage gũtuĩka ũteithio kũrĩ bũrũri, gĩthomo kĩu gĩtirĩ na bata. Koguo mũrutwo mwega agĩrĩirwo nĩ kũmenya maũndũ maya: wa mbere, emenye; wa kerĩ, amenye arathoma gĩthomo nĩkĩ; wa gatatũ, amenye arathoma gĩthomo nĩgetha acabu andũ; wa kana, no nginya amenye agĩe na skills very key. Ĩmwe nĩ communication ability ya kwĩyaria na kwaria ũrĩa kwagĩrĩire, amenye ũhoro wa wĩhokeku, tondũ mũndũ ũtarĩ mwĩhokeku ndarĩ mũndũ ũngĩmwandĩka wĩra, na ona angĩthondeka kambuni yake nĩ ũrĩonaga no araminyamaria nĩ yake, no tondũ ndarĩ na wĩhokeku, no areka atĩa? No araminyamaria tondũ kũrĩa nginya arĩ mbia cia aruti a wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa relationships. Mũrutwo mwega nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa na relationship njega na andũ, tondũ no nginya ũkorwo wĩna emotional intelligence, ũkamenya kwĩ ndeto cia kwario na kwĩ ndeto itarĩ cia kwario. Koguo mũndũ mũrutwo mũgĩ e qualities cia mũndũ wa kawaida ũrĩa wagĩrĩire. Hena kĩndũ mwĩnakĩo kĩretwo career program, career program day, something kĩndũ ta kĩu. Nĩ kĩ gĩkĩ? Nĩ ĩteithagia, nĩ gũteithia mũrutwo na kĩ? Rĩu rĩ, twĩna career day mũthenya wa gatatũ. Next week. Next week. 31st. Na career day ĩkoragwo ĩ open kũrĩ aciari na arutwo na andũ arĩa marĩhagĩra andũ thukuru, na also nĩ open to the public. Nĩkĩ tũgakorwo tũkĩonania? Tũgakorwo tũkĩonania nĩkĩ tũheanaga kosi iria ciothe ciheanagwo, gĩthomo kĩrĩa gĩthomagwo, maũndũ marĩa mekagwo Zetech, nĩ magakorwo makĩonania mweri 31, na nĩ tũkũ encourage students a high school, kana nĩ kuma form 1 nginya form 4, kana nĩ arĩa moimĩte metereire gwetha kũndũ gwa gũthiĩ, kana nĩ aciari arĩa mena ciana thukuru, moke nĩgetha mone kĩrĩa kĩheanagwo. Ĩgakorwo thĩinĩ wa Mangu Technology Park, hau ugire next to Mangu High School. Ĩkoragwo ĩ exit 16 umĩte na Juja, and I think it is exit 1 umĩte na Thika. Nĩ ma, no ĩkorwo nĩ wa nĩ hatirĩ exit ĩngĩ, by the way. Hatirĩ. Ũngiuma Thika, the first exit, woima Thika ũguo, waharũrũka karĩma, exit to the left, then you go through the underpass, then turn right and you'll be at Zetech University Technology Park. Umĩte na Nairobi is exit 16, harĩa mũndũ aingagĩrĩra Mangu High School. Wahĩtũka Mangu High School gate, the next turn to the left, that is Zetech University. Na kĩndũ kĩngĩ, koguo andũ moka magathomithio nginya kothi iria ta rĩu ũcio wathomithia, nĩ watwĩra atĩ kwĩna kothi nyingĩ mũno citarĩ tũtacionaga no ciĩna wĩra. Na cina igũkũ- wĩra. Kosi iria, reke ngwĩre mũthuri ũyũ, andũ aingĩ nĩ marigagwo mawĩra moimaga kũ, na mawĩra matiuma anywhere else tiga ũhoro wa maũndũ maigana matatũ kana mana. Ũndũ ũmwe nĩ kũ manufacture, gũthondeka indo. Ta rĩu ũthondeke ibuku ta rĩu. Ĩĩ, that will give you work. Kũ print nĩ wĩra. Gũthambĩria andũ nguo nĩ wĩra, kũrugĩra andũ irio nĩ wĩra, na maũndũ mau mothe nĩ tũrutanaga. Ũkarutwo ũhoro wa gũthondeka irio, ũhoro wa gũthondeka keki, ũkarutwo ũhoro wa gũthoma, ũkarutwo ũhoro wa kũheana service. Nĩkĩo programs cikoragwo ci nyingĩ, nĩkĩo wonaga university itininaga courses, tondũ mabata ma mũndũ gũtirĩ hĩndĩ mekaga atĩa mathiraga. Koguo the courses that will be there, tũgakuonia how to go into the first short courses. Twĩnacio short courses, nĩ kũrĩ artisan courses, nĩ kũrĩ certificate courses, nĩ kũrĩ diploma courses, na nĩ kũrĩ masters courses, na nĩ kũrĩ PhD courses ciothe. Haya, he kĩũria kĩngĩ ndĩrenda kwĩyũria. Nderirwo nĩ kanyoni gakwa atĩ nĩ mũthomithia kĩndũ gĩtagwo entrepreneur na ĩkoragwo ĩ compulsory. It Nĩkĩ is. Nĩkĩ gĩtũmĩte mwĩcirie ũndũ ta ũcio? Kĩrĩa gĩtũmĩte tũthondeke, he maũndũ matatũ compulsory thĩinĩ wa Zetech University. Ũndũ ũmwe nĩ IT. Mũndũ wothe no nginya athome ũhoro wa IT. O whichever course woe. O kĩrĩa gĩothe ũrĩka, wathoma course ĩyo ĩrĩa ũrĩthoma, no nginya wĩke kĩ? IT. IT. Tondũ maũndũ mothe nĩ mathiĩte digital. Digital. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro wa wonjoria, entrepreneurship. Gĩtũmi nĩ atĩ tũtirenda mũndũ oime agĩciria atĩ no wandĩkirwo wĩra. Wandĩkwo wĩra nĩ wega, no ũrathomithio entrepreneurship purposely nĩgetha ũthiĩ ũtuĩke job creator. Ũtuĩke kĩ? Job creator. A job creator. Woka twagũthomithia ũhoro wa incubation na ũhoro wa ũthundũri, ũgathiĩ ũthundũri ũcio ũkaũtua kĩganda. Kĩganda kĩu gĩkandĩka kĩ? Andũ. Ta rĩu Toto Sai nĩ yandĩkĩte andũ aingĩ. Ĩkandĩka kĩ? Andũ andũ aingĩ. Ĩĩ. Ũgathoma ũgatuĩka. Nĩkorwo mwathomirie mũrutwo ũcio tiwe wa kwandĩkwo rĩ, angĩandĩkirwo ũmwe. Angĩandĩkirwo ũmwe, no rĩu andĩkĩte andũ. Okay, haya. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa employability, na tũthomithagio nĩgetha ũkorwo na two things. One, ũmenye ũrĩa we ũngĩ na arutwo aku kana aruti aku a wĩra. Wa kerĩ, ũmenye ũngĩruta wĩra atĩa we ũngĩtuĩka mwandĩku. So both ways, employability. Koguo tũgagũthomithia na to have a very many courses na HR practitioners. HR practitioners arĩa me in the field magoka into the university, magathomithia arutwo aitũ ũrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩbehave, kana nĩ interview areka, kana nĩ interview arekithia. Haya, kĩũria kĩngĩ. Ndĩgua nĩ mũratwara arutwo exchange program. Ĩĩ. Mũtwaraga, na ndĩgua nĩ mwĩna nginya trip mũrathiĩ ya arutwo Bengaluru. Nĩ ciake nĩ ikũmũteithia nakĩ? Rĩu rĩ, he kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo nĩ kũmenya. Ũguo ngwĩrire, thĩ nĩ a global village. Ũngĩaga kũmenya ũrĩa kwa Wanjikũ kũrarugwo, we wĩ wa ngũi, wahota gũkorwo ũraruga irio na irio ici itireka atĩa? Ti njega. Ti njega. Ona ũtathiaga ndũkĩũĩ kiugaga igaga no nyina ũrugaga wega. No nyina ũrugaga wega. Rĩu tũthondekete ng'endo ta rĩu twarĩ na rũmwe the early this year, tũgatwara ciana India, Bengaluru. Bengaluru is the Silicon Valley ya Asia. Asia nĩ kũrĩa computer chips na maũndũ marĩa mothe ma computer mathondekagĩrwo thĩinĩ wa Asia. Bengaluru nĩyo capital. Koguo arutwo aitũ, especially IT, tũkamatwara kuo, magatuĩka exposed, makona ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga, na that way nĩ mekũhota kũmenya ũrĩa o ene mangĩũka gwĩka, makagĩa na international exposure, makagĩa na ũhoro wa kũmenya thĩ ĩrĩa ĩngĩ ĩreka atĩa, tondũ no wĩ compare na andũ arĩa angĩ nĩgetha ũmenye kana we nĩ ũrakũra kana ndũrakũra. Haya, ta njĩra atĩrĩrĩ, ingĩenda kũingĩra university ya Zetech, intake yanyu nĩ rĩ? Mũingĩragia arutwo rĩ? Na hihi maũndũ ona megiĩ ũhoro wa mĩrĩhĩre, mũndũ no arĩhe kidogo kidogo? Nĩ kũrĩ? Nĩ kũrĩ maũndũ ta macio? Zetech University yoyanaga maita matatũ: January, mweri wa ĩtano na mweri wa kenda. Rĩu intake ĩrĩa ĩra take place ndagĩka ĩno nĩ ya mweri wa kenda. Nĩ tũrĩkĩtie intake ya May, na ũngĩenda ku apply ũgũthiĩ online kana ũke physically in our three campuses, Mang'u, Ruiru kana Nairobi, but you can apply online. Na system itũ ya ku apply ni very simple. Twĩ nyamũ ĩtagwo Sajiri. Wa click on Sajiri, nĩ ũkũria rĩtwa, ĩkũrie nĩkĩ ũrenda gwĩka, ĩgũtwarithie nginya ũrĩkie kĩ? Registration. Ũrĩkie registration. Koguo currently the intake ĩrĩa twĩ nayo nĩ ya September, na nĩ tũrenda ku encourage andũ moke. One thing, marĩhi maitũ nĩ very modest. Our fees are very very modest. Ũngĩrora, fees itũ nĩ highly affordable na ĩrĩhagwo three times. Mũndũ arĩhaga ciothe hĩndĩ ĩmwe. Ũngĩkorwo ndũngĩhota. Ũngĩkorwo ndũngĩhota. Ũkarĩha 40% rita rĩa mbere, ũkarĩha 40% rita rĩa kerĩ, rita rĩa mũico ũkarĩha 20%. That way mũndũ nĩ egũkorwo athiĩte Ahũmũkanga. Agakĩhũmũka. Koguo ndũkũhatĩrĩrio na irĩhi atĩ no nginya ciothe irĩhwo hĩndĩ ĩmwe. Ĩĩ, ũhoro ũcio wa kũruta mwana oka, tarĩu nyonaga mũndũ akĩingĩra university akorwo akĩmenya nĩkĩ gũkoragwo, na akiuma muonete transformation ya mwana, ũmĩonete atĩa kahinda-inĩ ka mĩaka 30, ũkona mwana akĩingĩra atarĩ ũndũ oĩ na akiuma harĩa nginya nĩ ũcio ũrandithia andĩkĩtwo wĩra? Nĩ ũndũ mũnene mũno. Gũthomithia nĩ kĩndũ kĩega, tondũ mũndũ athomithagia andũ makanena kũrĩ we. Ũngĩenda kũmenya kana wĩ mwarimũ mwega, rora ciana iria ũrutĩte. Wona ciana iria ũrutĩte, ũkamenya kana nĩ wĩra mwega ũraruta kana nĩ wĩra ũtarĩ mwega. Na nĩ tũrutĩte andũ aingĩ anene mĩaka ĩyo, tũrutĩte wĩra ona ta rĩu Zetech University nĩ ĩrutĩte andũ aingĩ mũno a bata. Haya, ta njĩra, graduation yanyu nĩ yarĩ? Rĩu graduation itũ nĩ ya 8th of November, 8th of November, mwaka ũyũ. Tũra expect kana graduate andũ arutwo 2,700. Over 7000, over 2700 students are expected to graduate, na ĩgakorwo kũrĩa Mangu Technology Park, na nĩ tũkũ invite andũ othe maka attend. Na graduation ĩgakorwo ĩ physical, koguo andũ nĩ magoka nĩgetha tũrĩanĩre na tũnyuanĩre na tũgeithanie. Yes. Na wakenjiri na wandirikania career fair day, career fair day nĩ? Nĩ mweri 31, that is Wednesday next week. Mũkanjĩ thaa cigana? Thaa 2. Na rĩu kũu wanjĩra mũndũ agathomithio kĩrĩa gĩothe, na ũrie ciũria iria Ciũria ciothe ũngĩenda kũria, gũtirĩ kĩũria gĩtagacokio. Koguo na mũciari ũrakwĩrorera thaa ici kana mũrutwo wĩna mũciari wake maratwĩrorera, moke kũu Wednesday. Moke Wednesday, kuma rũcinĩ thaa 2, mawelkamwo. Nĩ gũkũ Rũirũ by the kana nĩ Mang'u? Nĩ Mang'u. Mang'u. Mang'u kwĩ wariĩ. Rũirũ, tũrĩa kunderu hanini. Mang'u kwĩ wariĩ mũnene. Moke kuo nĩgetha tũmerethe ũhoro wa karia, kĩrĩa marenda gũthoma, kĩrĩa kĩngĩmateithia, nĩkĩ tũngĩona. Ta rĩu kwĩ ciana imwe cikarĩte mũciĩ atĩ cietereire igathiĩ wĩra September, university September. Gatagatĩ gaka ga kuma mweri ũyũ nginya September no eke course ĩngĩmũteithia, na rĩmwe mũndũ ekaga course ta ĩyo ĩgatuĩka nĩyo ĩna ũteithio mũnene nginya gwĩ kĩrĩa agathoma. Haiya, no no hekiugo na nĩngwenda ũtĩtĩrithie wega, ũnjĩrie atĩrĩ, mũndũ akambe kũrora gĩthomo gĩake kĩa mabuku, arore ũgĩ wake ũrĩa Ngai amũhete. Tondũ gũtirĩ mũndũ tahetwo ũgĩ, gũtirĩ mũndũ tahetwo ũgĩ. Na rĩmwe ũgĩ ũcio wone, rĩmwe nĩ tũmĩkaga mistake, tũgeciria atĩ mũndũ ũrĩa mũgĩ na mabuku nowe mũgĩ. Na innovation. No, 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 innovation nĩ meciria. Ũngĩthiĩ jua kali na no nyende one of these days mũrĩtĩka tua mũthiĩ kũruta Kariobangi Light Industries, muone mũtuĩke shocked mũndũ agĩkwĩra we ndathire thukuru, no maũndũ marĩa areka no makũmakie. Koguo innovation kana mũndũ kũgĩa na meciria ma ũthundũri to nginya ũkorwo wĩ atĩ academic. No gĩthomo no gĩgũteithie, no mũndũ nĩ kũrĩ andũ mahetwo kipawa, makaheo ũgĩ nĩ Ngai wa kũ-discover maũndũ. Thank you mũno. Yeah. Ndenda tũririkanie namba yaku ya thimũ, nĩ ĩrĩa namba ĩrĩa ũgũtũhete ya thimũ ĩrĩa, yani mũndũ angĩenda kũrĩa ũtekũhota kwenda kũgera mtandao, akwenda kũhũthĩra namba ya thimũ to mathaa maitũ nĩ mathira. 07 19. 19 034 500. So 0719 034 500. Ĩĩ. Ĩyo ĩngĩ 0706 622 557. Thank you muno, Professor. Thank you muno, Professor, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Na tũgakwendera mahinda mega ũgĩthiĩ na mbere na gũtongoria Zetech, gĩtuĩke ũguo agĩkorwo nginya ĩraheo iheo cia thĩ yothe rĩ, ũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ũcio. Amen. Ĩĩ. Otherwise nĩ ndakena. Ah, no kwenda ingĩenda kũ wish Inoro TV wega. Mahinda maya mararuta mawĩra mega ma gũkũria bũrũri na kũmemerekia maũndũ, na tũkehoka atĩ andũ nĩ magoka mũthenya wa gatatũ, 31st, on the open day, nĩgetha moke mone the new programs iria tũraheana. Twĩna courses njerũ, at diploma level, at masters level, at PhD level, especially the new ones in computer science. Asante. Tuma na Professor Njenga wa Munene. Professor Njenga wa Munene niwe Vice Chancellor thĩinĩ wa University wa Zetech, na tũkwaragĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa kothi cia moko wĩ ũmemerekia mũrĩhĩre na nĩ ekũhe nginya namba ũrĩa ũngeranie nao. Kahinda gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya kĩmũrĩ ndikĩ ndũguga handũ ha Kamau wa Kang'ethe. Good morning.